Sue wa Matheri na ũrĩa nĩwe mũtumia wa Sammy K, rĩu nĩeyumĩrĩtie na gũkorwo akiumbũra ndeto cia magegania. She shared these beautiful photos here of her showing off her lovely baby bump. Rĩu nĩmerĩgĩrĩire gũkorwo magĩtanahĩrwo na kana mena Sammy K. Na ũngĩkorwo nĩ ũraririkana, when it was her birthday, rĩrĩa akorirwo agĩ surprise na birthday nĩ Sammy K na nginya agĩtugwo na ngari njerũ, Sammy K nĩ akorirwo akĩ hint atĩ they could be expecting a baby. Na rĩu mũthenya wa ira, Sue wa Matheri came out and shared these photos here, indeed atĩ they are expecting a baby. Na kũringana na ũrĩa Sue wa Matheri arakorirwo akĩrekereria post ĩno, nĩ ta kuonania ta they have already welcomed their babies, akiuga atĩ, "Call her Mama Tyra and Travis. Thengiũ Ngai nĩũgegetie ngoro citũ," as if kuonania atĩ they have already welcomed the baby. Na akauga atĩ they are two, Tyra and Travis, akiuga, "Call her Mama Tyra and Travis. Thengiũ Ngai nĩũgegetie ngoro citũ." Na nĩguo aracokire gũshare mbica ici, koguo nĩ ta kuonania she has already welcomed her babies. Na of course her fans and fellow celebrities marakĩyumĩria gũkenanĩra nake ndeto ici, matongoretio nĩ DJ Sonny M akiuga, "Congrats Mũthee Ndegenye, congratulations Wairimũ wa Mũciri, congratulations Mama Abby Hope, congratulations Mama T, Catherine Mũrigi, congratulations Mama Konge na makai merĩ na gakũrĩ gakĩendagwo nĩ Ngai ona andũ, Nelly wa mami, congratulations baby girl, Mama Rose, congratulations, Jerry wa mĩtambo, congratulations Sue." Onake Ann Steve, "Congratulations to you and your family." A big congratulations to her na ona kũrĩ Sammy K, na nĩ konge na makai merĩ. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.